Karibu sana Your Excellency. Thigiraini wa iregi guku Nairobi nikuo President William Ruto na munini wake Kithure Kindiki macemanĩtie na atongoria a kanitha wa Methodist. President augĩte thirikari ĩrĩ na mathirĩ ma university cia mũingĩ ma ciringi birioni 20 no nĩ cikũrĩhwo o kahora, akiuga mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university nĩ ũteithĩtie university 21 itikahare. Pia tafadhali mnipunguzie hii deni kidogo ndio nilipe. Na karibu tumekubaliana. So mwezi wa 6 hivi nitapanga vile tutalipa kiasi ya deni yenu ya university. Agithaitha kanitha unyite mbaru kwanjia gwa kĩgĩna gĩa ũkũria wa bũrũri mĩako-inĩ ya barabara na tabarĩra ngũrani. President augĩte mũcoro wa ndaraca ya Nithi nĩ mũrĩku negwakwo na ciringi birioni 7 na barabara ya Makutano gũthiĩ nginyagia Maua nĩ kwaramio. Many of you mtashangaa hii pesa itatoka wapi? Ile contracts tumesign ya affordable housing markets, hostels, nini hiyo yote ni bilioni 650. 650 million. Na hatujakopa pesa ya mtu. Pesa yetu. Tumetumia tu akili. Tumetumia nini? Bara-inĩ ya ndawa cia kũrebia, President orĩtie kanitha ũnyite itemi rĩao nĩguo kũhonokia andũ ethĩ arĩa matahĩtwo nĩ ndawa ici. Si mnajua maneno ya Wagalatia? Galatia 6 mstari wa 9 na 10. Anasema mkipata nafasi muwaombee, muwatendee mema watu wote. Lakini zaidi muniongeze hapo kwa zaidi. Oho President nĩerĩte kanitha kũnyita mbaru mĩbango ya thirikari mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ritũ nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. We are not competitors, we are partners, so that we can create more synergy and especially on matters to do with education, on matters to do with health, peace building, community engagement. The church should continue partnering with the state and with the government. The church can correct and improve governance without necessarily being hostile and divisive and destructive. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.